Nyumba-ini ya Ocean Westlands guku Nairobi nikuo monanio ma ugemu wa mahua ma mithemba urathie na mbere. Arimi a ituri itiganite makionania mithemba ya mahua maria marimagwo guku bururi-ini na magacoka kwendio thi cia nanja. Guku iftex guku kurehe mahua maria tuhotaga gukuria na kuri uguo mwana wake na ngofu. Ihua riri ni ngumwirite oringiritagwo astromeria oneno no astromeria no ni ikoragwo na variety mwanya. Ona gutuika mahua ni urimi uri mbeca makiria, marauga akenya mahuthagira mahua na itumi nini muno ukiringithania na mabũrũri ma nanja. Market iko Kenya, soko iko Kenya si kubwa sana because they see it as expensive. Unaambia mtu ati stem moja ni 70 bob for a rose, adakwambia ai. Guku gwitu Kenya tutimenyerete kugemia mugemerio cio munene muno, koguo ni gutuma tutumaga Netherlands. Na niguo kumatia ndugu ya onjoria a mabũrũri ta Netherlands, India na America hamwe na mangĩ kuria mahua maya mendagio. Arimi nimahaririirio monanio ma thikũ 3 ma mahua. Haha niho mũrĩmi aracemania ĩmwe kwa ĩmwe na aguri, naho akahota kwararamia njira ya gwikinyiria mahua thoko-ini. Nakuja kuonyesha watu we have product in Kenya, quality product. Ni kugite na direct order nyingi muno tondu ona tari uguo thiini wa show ino ni kuri na andu a mabũrũri maingi muno na mena mahua maya tena mena demand nene muno thiini wa China. Ni tuhetwo chance through Kenya Flower Council na board iria ingi ta HCDA tukinye guku nigetha ithuĩ twitware thoko direct. Ona kuri uguo marauga gutiagite mathina makoretwo magicemania namo undu uria uhotomagia urimi uyu. Tondu ithuĩ tukirima ni ithuĩ tutire arimi anene ringi tuthiaga through brokers, ona riria turatwara mahua maitu Netherlands no muhaka ugere mundu uria amukira mahua maku. Murimi no ende thirikari imurengarengere magoti tondu one thing kwina license ya ku export uthio kore KFC kore HCD kwina indo nyingi magoti ni maingĩ. Ona gutuika monanio ma mihiriga ya mahua ni mumanyitite thinga makiria kuri na arimi a indo ingi ta makorofia. Tunauza avocado nje, tunanunua kwa wakulima na tunauza nje. Zile nchi tumekuwa tukiuza ni kama kwa mfano Dubai na Netherlands. Ihoya inene ria arimi aya na makiria a mahua ni Kenya itaukwo ni bata wa mahua na uhuthiri wamo ta uria makoragwo mahimbiirio mabũrũri ma nanja. Gwika uguo igukorwo iri njira nene ya guthondeka mieke ya mawira na kugemia bũrũri wa Kenya. Maya ni mamwe ma mahua maria makoragio thiini wa migunda ya mahua ya guku bũrũri-ini. Uthako wa mahua maya no ukorwo wi mwega makiria thiini wa mihuko ya aria mamarimaga, angikorwo no mahote gwitwaragira mahua mao thiini wa thoko cia mabũrũri ma nanja matekurora iguru mundu wa gatagati uria uhakanagia murimi wa mahua maya na uria uramagura thoko-ini cia nanja. Ngiribotera Inooro TV kuma Westlands guku Nairobi, ritwa riakwa ni Wangui.